Mathaa manini thutha wa Raila Amolo Odinga kuhotwo githurano-ini kia AUC, muthathauri wa uteti na wathani Macharia Munene augite ino ni mbica ya kuonania mabũrũri maya matire na mwihoko na bũrũri wa Kenya. Bũrũri maria maingi matiokeire Kenya guo ni koronekire wega na onacio manyitite Raila mbaruri acio tuge 21 kana 22 tiothe maragwite gukua nake. Munene akiaraniria na Inooro TV na njira ya mwanya agikuithia mutongoria wa bũrũri William Ruto murigo munene wa kugwa kwa Odinga kuona onake ni agite kwihokeka maitho-ini ma mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Mahitia ni ma President Ruto tondu ni ohikaga kwanira maundu ningiona tatari tweka na teciritie wega anirira bũrũri andu mambia atia uga atia kana eka atia maicoka gwicenjia haria mauga ukawe itigo tukugaga niki niguthukire. Raila nake ari na kienyukia maria matumite agwe Macharia kiuga rugona rwa Raila ni rukoretwo onaruo ruri ona maroro no kwe mabũrũri mangi kana atongoria angi mamuonaga e mundu wa haro imathoma history yake no ria aneka mako mundu ni mundu wake wa haro na ko mutikwenda mundu wa haro ri nitiugu ungumania uria ugomeire bũrũri wa Kenya onaguo gikuruhanio maundu-ini maria matumite Kenya kwaga kwihokeka. Ria gwatuikire ati president no namba 2 thĩinĩ wa thĩ na ukianirwo koria kari atia yo tibisha njega shiro uhoro wa Adani na andu makaya guteneri the igoti ria New York ria ugire kuria atongoria Kenya ni thĩinĩ uhoro wa Adani ni muritu wagarari wa ihoto ciao mundu makiria unyitani wa migwate ginyagia ageni aria macerete bũrũri-ini ukioneka uri maroro o mangi rugendo-ini rwa Raila uhoro wa andu kunyitwo migwate meguku ri ndae bica njega na ucoka kuoneka ta mwirungu rwa muthungu nti uria muthungu enda muri mbere kuruga. Atongoria na a Kenya ngũrani na muno nenda-ini cia ukinyaniria ni marutite mawoni mao megie kiria kiratumire Raila atungio igutha riri inene nja wa Kenya. Wagi wa mibango miega hari kambeni cia kihitahitano giki ikigwetwo ta gitumi kinene ni Senator wa Kisii Richard Onyonka na MCA wa Kiririshwa Robert Alai uria ugite andu amwe batoni-ini ya Raila matirari na itemi ona rimwe maranyitagirira guteithiriria Raila. Onyonka augite Raila agwite kurumirira mihango ino igitongorio ni andu aria muoroto wao ndurari wa Raila kuhotana. President William Ruto uria uratongoragia mihango ino akirikana gukorwo ari umwe wa aria matarendagira Raila wega ona gutuika ni kuri na aria ta arai maugite Ruto arekire uria wothe angihota. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.